muno ni ndu wa guthina mbere gwikana na ithuĩ ndakwĩra gũtirĩ ndũ gũteanga mahinda nĩ kuoya ciũria ciaku tambe ũnjĩre atĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ kĩratũma mĩrimũ ĩno ĩkuo ya mĩmero na makĩria ĩno ya throat ona waheo ndawa ndĩrathira? Ni undu andu aingĩ nĩ mareka kĩndũ gĩtagwo self medication na mĩrimũ mĩingĩ ya upper airway infections toiga nĩ viral infections irehagwo nĩ tũnyamũ ta tũnini mũno twĩtagwo viruses na tũtihonagwo virus na nĩ self limiting mĩrĩ itũ nĩ ĩkũrũa mũno na germs icio nĩ ũndũ wa vaccine iria tũhetwo nginya cia measles vaccine pneumococcal vaccine influenza vaccine type B koguo nĩ tũhotaga kũrũa na germs icio tũtiranidi kũnyua ndawa no andũ aingĩ mambia kũgĩa na thĩna ũcio wa viral infections maragũra antibiotics na aingĩ ao matiũkaga thibitarĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo self medication anyua antibiotic icio over the counter angĩnyua thikũ ya mbere ya kerĩ igue taigua wega agacitiga koguo akaga complete the dose. He bata gũtinda mũndũ eka throat culture sensitivity test ĩkorwo nĩ regua thĩna wa mũmero nĩ persistire kana ndũrathira? Ũngĩka test ĩyo wahota gũpiki bacteria twĩtaga normal flora iria ikoragwo thĩinĩ wa kanua koguo icio ti kuga atĩ nĩ igũkorwo ina thĩna but what you can do gĩkorora gĩkorwo gĩkiuma kana hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio araruta kĩmira nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo culture and sensitivity nĩ twĩkaga test ĩtagwo gene expert kũrora kana mũndũ ũcio ena bacteria icio cia Mycobacterium tuberculosis na nĩ tũkũhota gwĩka nyamũ ĩtagwo sputum alcohol acid fast bacilli kana AAFB kũrora nĩ bacteria irĩkũ icio ci mwĩrĩ. Koguo no wĩkwo throat culture sensitivity? No mũno tũrenda sputum nĩ kuga nĩ gĩkorora kĩu ũkorore we kĩu wakorora no ti gwĩka throat swab nĩ ĩkagwo no kĩrĩa gũpiki mũno gũpiki yeast cells na gũpiki normal flora ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa kanua. No wĩna gĩkorora nĩ wega gwĩkwo nĩ wega kũrora gene expert nĩ wega gwĩka yo ndoiga alcohol acid fast bacilli na culture and sensitivity nĩ ũndũ ĩngĩkwo gram stain yoneke nĩ bacteria tweta group B beta hemolytic streptococci nĩ ithondekagwo na ndawa. Thengiũ mũno. Kũnunuha nĩ kũru? Kũnunuha ti kwega nĩ ũgwati tondũ harĩa andũ manunuha mũno nĩ harĩa mĩkiha ĩcemanagia ta barabara-inĩ ũrĩa icemanagia roundabout-inĩ thĩinĩ wa iniũrũ tũhetaga Little's area kana Kieselbach triangle. Na andũ aingĩ nĩ maranunuha mũno tatarĩria hau wega. Andũ aingĩ nĩ ũndũ wa irritation yo gwetire germs cia tonya maniũrũ na rũkũngũ na rĩera polluted nĩ matendaga gũikia kĩara iniũrũ tũmĩtaga picking. Ĩyo nĩyo the most common cause ya kũ-injure that area ĩtagwo Kieselbach triangle. Tũmĩkiha tũrĩa tũkoragwo tũcemanĩtie hau no igua nĩ confluence ya mĩkiha ĩna ta barabara ũrĩa hana roundabout. Koguo wa-injure kamwe bleeding ĩyo continuaga continuously na nĩ wega mũndũ gũtiga gũikia kĩara-inĩ ũrũ waigua kũigua mwĩthũa wagĩrĩire nĩ gũka tũgũthondeke na tũkũ examine nĩgetha tuone nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Gũkĩra andũ njiguaga manunuhaga nĩ moyo na nĩ manunuhaga nginya nĩ makoma makuĩte gatambaya na nĩ moyo atĩ anunuha-rĩ akomagio thĩ akerwo anga anyite na gatambaya kaigũ. Ĩyo nĩ mechanical hĩndĩ ĩyo arageria kũhihinya tũmĩkiha tũu nĩgetha tũ achieve kĩndũ gĩtagwo clotting yes na kũbroka rĩu tũtige gũkĩbleed tondũ twĩ ha iniũrũ-inĩ tipu-inĩ Kieselbach triangle nĩ hweri koguo ĩyo nĩ ĩmwe ya gwĩkĩra pressure hau nĩ gũteithia the pressure effect acoke nĩ wega oke thibitarĩ tondũ no akorwo na bleeding problem kũrĩ andũ makorwo na clotting abnormalities koguo no akorwo akĩ-nose bleed no korwo nĩ mũrimũ ũngĩ systemic. Kũhihia na hinya kũiguo mũndũ akĩhihia na agĩkũhaya kũhihia na hinya na kũhaya thĩna nĩ kĩ? No akorwo mũndũ ũcio ena kĩndũ twĩtaga chronic obstructive pulmonary disease ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga andũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na allergy kana hypersensitivity nĩ ũndũ wa exposure kwĩ dust pollen smoke indo iria iroka thĩinĩ okorwo nĩ arehuhĩrĩria maraci mũno ahihia rĩera rĩu nĩ rĩratũma ahihie na ihenya tondũ nĩ aragĩa na kĩndũ gĩtagwo type 1 hypersensitivity reaction ĩkoragwo ĩkĩmediatwo nĩ immunoglobulin E nyamũ icio ngwetire na mast cells igathiĩ igastimulate kũrĩa lining-inĩ tũciĩtaga bronchial smooth muscles ikanjia kũnyita na kwĩhinga ĩtagwo bronchoconstriction rĩera rĩkarega kũhĩtũka wega na nĩ ũkũigua kĩhuiz ũkaigua mũndũ ũcio tarahia ta kanyau koguo nĩ agĩrĩire nĩ gũka thibitarĩ nĩ ũndũ wa bronchospasm icio tũmũrore tuone kana ara develop mũrimũ ũcio either wa bronchoasthma kana ara develop bronchitis tondũ especially andũ aya korwo angĩkorwo akagia mwaki wa ndogo
ena riski ona ya kũgĩa na mĩrimũ ĩyo tũragweta ta bronchitis nĩyo ngwetire ya industrial lung disease nĩ ũndũ wa ndogo ĩyo twĩtire pneumoconiosis. Ta njĩra tĩrĩ ndagĩtarĩ ĩgwathimũra mũno gũikara ũgĩathimũraga hacio ũikaraga hacio nĩ aradio nĩ mwĩrĩ ũrageria nĩ mechanism ya mwĩrĩ kũgeria kweheria kĩndũ kĩu irritant kĩu kĩrageria kũirritate especially dust especially sprays ici andũ mehuhagĩrĩria icio ndagweta perfumes angĩkorwo mũndũ nĩ arathiĩ mũgũnda kũndũ kwĩna thara kana akorwo nĩ arathiĩ kũndũ rwamba rũu nĩ rũru rwamba ti rwega especially andũ arĩa asthmatic na makona ĩyo ndagweta type 1 hypersensitivity reaction allergens icio tondũ nĩ gũprovoke nyamũ icio ndeta IgE immune globulin E na icio ndeta mast cells na ingĩ ciĩtagwo leukotrienes cia provoke iria igastimulate na ũthire tutuko tuthigari tũkũnyitĩrĩra indo icio tikaingĩre mwĩrĩ rĩu tũgatuĩka exaggerated tũgastimulate bronchial smooth muscles ikanjia kwĩhinga mĩberethi ĩyo ĩngĩhinga ĩreducaga kĩndũ gĩtagwo ventilation nĩ kuga ĩkagĩria rĩera gũtonya wega rĩu gũkagĩa na thĩna wa kĩndũ twĩtaga ventilation perfusion ratio mũndũ ũcio ũngĩthiĩ kũmũthima ũrore circulation ya oxygen yake in the periphery na kanyamũ twĩtaga pulse oximeter ũgakora ĩ below 95%. Koguo he ũndũ ũngĩthima rĩera rĩrĩa rĩaingĩra ũkamenya kana nĩkĩo hihi mwĩrĩ wake ũtarahihia wega. Yes, na kanyamũ getagwo peak flow meter. Ĩkũhinga na maniũrũ ĩthĩna wa kũhinga na maniũrũ nĩguo njugire thĩinĩ wa maniũrũ kwĩna nyamũ twĩtaga turbinates. Mũndũ akaigua atarenda gũtinda akĩhihia na kanua. Rĩu turbinates ici nĩkuo rĩera rĩtuĩkaga humidified na rĩgatuĩka warm nĩgetha rĩgĩcoka gũikũrũka kũrĩa mahũri-inĩ nĩ kũimbaga rĩmwe ũkagĩa na inflammatory response ĩyo ndagweta nĩ ũndũ wa nyamũ icio cia stimulate ikaimba mũndũ rĩera rĩkarema kũhĩtũka na warora mũndũ ũcio iniũrũ rĩu rĩake ũngĩrora ũguo nokorwo nĩ mwana nĩ ũkuona kwĩna tũimbo tena nakuo kanua nĩ kũrĩ thĩna ũnyitaga ciana wonage ta imbĩte mĩena ĩrĩ ya mũmero tũciĩtaga adenoids. Haya ĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ĩgũkorora thakame kana mũndũ angĩkorora rĩ akĩrĩ atua rĩ nĩ gĩkorora rĩkĩnaga thakame ĩtagwo hemoptysis thĩinĩ wa process ya kũgĩa na pneumonia mũndũ no akorore gĩkorora gĩkorwo kĩhana ta kĩ brown na kĩna streaks of blood ĩyo nĩ stage ĩmwe ya ũkĩdevelop pneumonia. Nĩ ũgwati nĩ ũgwati tondũ nĩ kuga mũndũ ũcio rĩu ingĩaga kũresolve ingĩaga gũthiĩ to the stage of resolution no ĩthondeke abscess na kũu thĩinĩ na abscess ũnjiria nĩ mahira kana ũnjiria abscess nĩ ũnjiria nĩ mahira tondũ rĩu ĩgũthiĩ stage ĩyo twĩtaga grey hepatization ĩcoke rĩu ningĩ yanjĩrĩrie gũthondeka lung abscess kana anjie kũgĩa na bronchiectasis. Bronchiectasis nĩ kuga mahira macio makorwo me mĩberethi-inĩ ya rĩera na nĩ ũgwati mũnene. Mũndũ ningĩ no akorore thakame angĩkorwo na mũrimũ ta wa TB Mycobacterium tuberculosis na nĩ kũrĩ TB njũru mũno ĩnyitaga mũmero wa igũrũ ĩtagwo TB laryngitis ĩkoragwo highly infectious raithi mũno tondũ ũyũ no igue nyitĩte ha mũmero wa igũrũ koguo ndahihia rĩera rĩmwe nawe nĩ ũguo ndagĩa. Ningĩ mũndũ no akorwo thakame na mũrimũ wa ngoro korwo ĩngĩkorwo ĩ nene na nĩ aremwo nĩ kũruta wĩra ageni nĩ magĩaga na thĩna ũcio wa hemoptysis. Ndagĩtarĩ njĩtĩkĩrie tondũ ciũria ciahandĩkĩtwo gũcokia ciothe rĩ njĩtĩkĩria ũhe namba yaku ya thimũ kana nĩ ũkũigua hinya kũhe namba ya thimũ. Ndĩrĩ thĩna ningĩ nĩ njĩra andũ ndĩ ndagĩtarĩ wa thirikari we nĩ njũndũ rĩhagia nĩ kũrĩa maragwa ũguo nĩ moke maragwa rumu namba 22 na arĩa othe moka kũu nĩ tũmatungataga na nĩ tũkenaga mũno tondũ andũ nĩ mokaga kwa wĩingĩ na makĩria nĩ ũndũ wa Inooro na makĩria nĩ ũndũ wa Kĩmũrĩ na Inooro nĩ ũndũ wa gũpromote ũhoro ũcio tũragweta wa universal health care na agenda 4. Rĩu rĩ tũhe namba nĩgetha mũndũ akũhũre no ende gũka maragwa na ũkore rumu 23 wa njĩra no rĩngĩ no ende kũmenya kana wĩ kuo. Okay namba yako ĩkoragwo 0720 242237 mĩcokere kahora 0720 242237 na nĩ hũragwo nĩ andũ aingĩ na nĩ ngoo maingĩ ndĩ busy na wĩra wa theater koguo no ũhũre wone ndinoya no atũma message nĩ ngũ respond immediately na nĩ tũroiga ũguo tũkoiga mwĩtĩkire gũkaga before mĩrimũ ĩno complicate twĩna macini njerũ cia gene expert kũrĩa maragwa ciretwo nĩ thirikari we utilize them nĩguo tweherie mĩrimũ ya mahũri.
Thank you muno ndagitari ni tena ndakana muno ndo gwitikira ukatucamania muthenya ungi na ndireciria ni ngugwita ona kiumia giukite tondu umithano ya mahuri tutingimirikia na kiumia kimwe. Asante sana cuma nake kama wetagwo riri etagwo ndagitari ona ke ndugame nganga ni ona muruto ukiganda aya riuri tumana ndagitari tukoragiririo horo wa riri wa mirimu ya mahuri uhoro wa mundu wahihia niguo mundu ringena nginya amwe marahia na hinya ona kimwe ndariganirwo ndagitari na ndiri kuria gitagwo kungorota ni gwati kwanja andu mangorotaga kungorota mundu no amake tondu no agie na kindu gitagwo sleep apnea syndrome sleep apnea syndrome andu acio magorotaga ri rĩera ni kwĩhinga tondu wa rũrĩmĩ gũgwa rugacoka na thutha rukahinga the upper airway uguo ni kuga hena mechanism ĩ hau he nyamu twĩta recurrent laryngeal nerve no tuko hĩndĩ ya mũndũ akomete kwanja andũ aya tungu obesity nĩ rĩ thĩna ũcio wa sleep apnea syndrome koguo nĩguo kũngorota thengiũ mũno ndagĩtarĩ na nĩ andũ nĩmegũgũkora kũrĩa maragwa ũcio nake etagwo ndagĩtarĩ Ngigĩ reke ngwĩre Kamau nĩ ũnjĩraga tita gũkũ kumagwo ume gũkũ ũthiĩ kũ nĩwe ũnjĩraga wĩkore Kaiaba tanjĩra na mũthĩ nĩ ngũkinya haha we nĩ ũmenyerete gũkinya kana ũkũhutia batoni ĩrĩa tũhutagia cũ ĩgathira nĩ harĩa tũkinyaga rũcinĩ rũgathira kĩmũrĩ gĩgeka atĩ tũkinyaga hau kwenda atĩa reke nginya haha njuge atĩrĩrĩ maũndũ ma mothe ona tũgeka haha Inooro rũcinĩ tũmeka nĩ ũndũ wa mwĩroreri nĩguo kuma ngathĩti kuma mohoro kuma nginya music ira turehaga na kuma kurehe ndagĩtarĩ ta ũrathomithia maũndũ na maũndũ mangĩ maingĩ mũno to ndagĩtarĩ nginya maũndũ megiĩ ũtũũro waku biacara na nginya ũthundũri na nginya kũrora mĩciĩ mamako marĩ ithaa rĩakwa rĩa thaa 2 ũguo nginya thaa 3 no ithaa rĩa thaa 1 kama ũtũrehagĩra wanasiasa wacoka kamworia ciũria nditũ nginya mũndũ akanjũragia atĩrĩrĩ ciũria ici rĩ imwe nĩ ciaku kana nĩ ũkoragwo ũthiĩte harĩa makoragwo kamathikĩrĩria reke njuge mwĩroreri ndeithagia muno na ciũria iria tumaga undu umwe na mawoni riu kiria njekaga nie ni ciugo icio njoyaga ngacirunga icuri ndarunga icuri ngeheria njino ngeheria irumi ngamenya kiuria giki ri ngugutha kina riu mundu uria nie ngimuria kiuria ri ni guthiginaga ari mwe ndoririe kiuria kenda kurugama na giti na ndukijuri uguo wajuri uguo ni kiru tutari riera-ini ngimura muheci no nginya cokie ciuria kuringana uria werire wanjikuru ona ciaku cio tatinani kiria njiragwo ngeria cia message njiragwo atiriri ngwire mwirori reke ngwire thirio mwethe he kindu njiragwo ndukangwete ritwa ungikona inbox yakwa maundu maria tukoragwo twandikirwo mwiroreri wakena na wamenya ati kwina mathina maingi na nikio twi haha ni undu waku makiria maundu megie micii no horo wa thibitari njitagwo njiragwo wa githĩnji no kiria kinjikaragira muno ni warehe tangatanga ukero ikiereweke warehe kiereweke ukero itangatanga titagwo kero shokos ukero titagwo kumagwo